Conmanship. Customer waku. Yes. Utakoragwo na haraka. Tondu riu ukiendagia botiki. Ethimaga ngu agicokagira. Yes, no nake ni mwega tondu ni aguraga. Koguo ndungimu dismiss oro uguo. Yes. Wacoka igua akua athie na mutumia aku nathie na kana gaku. Customers utakona haraka. Na macenjia kana ritwa. Na reke nguteithie ngwire. Ni kuri andu acio ndi menyaga kuria maumaga. Ona ngithiro kimwira by the way muhiku. They will still push. Yes. Na ko hena ira tugitaga the weak link. Ni akohota kumispoti by the way. Yes. Na stand akaruga maithenya-ini riu. Ekuingira tu ucoka kumenya ri. Customer utari na haraka. Riu no mwene butiki. Na gathie kinya na mwana. Yes. Ni kuri andu oru muno biu. Biu by the way andu oru. Tondu ramwira kamwira I'm married. No problem. Na I will respect that. I will respect that. Mekola. I will respect that. Yes. Na maita maingi ukirasa ukorora kaundu kau goka uguo mundu ingira uguo pole pole soka aruta mundu gwake. Yes. Athi matikaraga. Matikaraga. Asa. Riu soka kuigua ni aratumanaga nigetha ati no kana no macokanwo. Nau. Ira murume uri atigire. Kuria umire. Onake to akigerie muno. Ni atumanite. Akauga ndoi ni ngome iriku ya munyitite. Re ni mitiriku kamundu kamuka. Ona mwira ona ndoi ni ngome iriku ikunyitite tha ici. Ndo raigua ngimota kumwamukira ringi. Ona ndo ni ngome iriku ikunyitite. Kuri you know ni hari maundu mamwe waguo gukorwo ukihe gitio. Yes. You see? Kuna mambo unastahili kuheshimu. When somebody tells you that I'm married. Yes. I think that should be an immediate put off. Kidu ugatigana na ugacenjia kidu gitagwo advances. Na niguo guko andu magirire niguo metereire kuhikio we na we kwene. Mundu we gwake kuraingira. We kwene na aire tutu maraiga ni athuri maraga. Yes. We kwene. That's where you are. And uko muchomora. Kamo iguithia na no goko na tine uma gwake akaima gwake na kabutiki gagathie na mbere o karora le nyumo le thiaga nake oke riu mwakaria kahingo mwakahingithia aigo agabia kugano ine komeri kwa ujitete erigo utoma emissaries arataku now still even on the other side by the way. Yes. On the flip side. Yes. Niko akuri na aire tu by the way ona memo tugoro ucio kasi na muthuri kuma gwake na ne kumuruta gwake na thama pio na muthuri ucio athame pio kaimana na niguo guku arume marenda atumia kuhikia anake na we kwene. Yes. Nikuo winyitireire agate ciana ciake na ndegote agate nginya agacenjia arata tondu maramũretia ũguo reka ti wega wamwĩra ũguo agakumena aco akaiga mũtumia ũcio nĩ arachiti mwana ũrĩa ũrarutie nĩ akona mwanake akorwo nake ũkorwo US ena mũndũ akoragwo na o ũcio ũrakũrutire gwaku ũcio wakũrutire gwaku. Yes. Ena mundu mabangite nginya uria makuikania ati akoragwo US aroka December. Let me tell you kwi maundu magi guka maroragwo guka monero kuraihu. Yes. No ningi kugigituika tondu andu makorwo ndagwetaga story kakwira he mundu twateithiririe gutemuka ni kumute muka ni tukimuteithiriria mute tukararake brot you see atumia nao me maundu na guku mbaruko-inĩ mutumia na nĩ rũcinĩ nĩkuo arahũrĩra kĩ thimũ ndahũra nguo ahũraga nguo na kuu mbaruko-inĩ nĩkuo ahũragĩra nguo mũrũme nake rĩ nĩ Saturday kumbe mũrũme nĩ okerire wanyita no mũtumia ndoĩ wanyita mutumia ndoĩ mũrũme nĩ ekire atĩa nĩ okerire na rĩu akĩrĩ koguo nĩ araigua mũtumia akiuga mũtumia nĩ amũkĩra thimũ
na akigwa ni araria mundu very excited. Yes. Wanyita akigwa na ga story kamararia na hena mundu mareka atia mararia nake mararia akigwa mutumia igate ni gaika no cio kwena gyo gwate ni ndahikire. No, the man had ya kwenda gute ugiteithia muthuri ucio atia mara kese ndathigire ndamuteithia tondu uria maragia nake ni kuga atiri we uria maragia nake ri uria maragia nake tondu tocokire tukimenya ni childhood meta childhood what love acio na ni kamundu ga koretwo gathiete na gukwa gagwita gwa gatia jawa bururi the guy had come back. Yes. Na riu ndakimenya mundu akanekire atia yahikire na riu ucio twateithagia muteni mari na kana. Yes. We made sure even the baby went. Aiko ndurenda ng'ombe ona kamukwatikana no aiko mundu rega aroriria thimu-ire ariga thimu ikuri repesere zire kokirina nake gutiri na we ndio uragagana aria maguikara wega wira mutumia na mwana. Yes. Rano ndimwire amute. Yeah, of course. Yes. Yeah, even in fact there is a time that we met with that guy. Yes. Na gukuri muru later. Yes. I think after I don't know how many years. I think like 7 or 8 years. Yes. Yeah, I met him because ndacokire ruge kiuma burotio ndamikisho mutumia ucio ndona gagicoka akubangire abangire ugithama Dora. Eso se ponía la carne na gukuri muru. Yes. And he was a very happy man. Yes. He even bought me a very expensive whiskey. Yes. Yeah. I remember it. Egiara. Ora ekono uhikitie muthoni soko igwe muthoni akiuga ati muhikuri. Atakiuria gehikako. Gehikio no ucio nani anakuambia? Mimi nikaoleka. Mimi sijaioleka. Yes. Arera mundu na hindio naye ni uraigwa wina kinyatha ngo akorwo wokera. Yes. Kariu kani marotero kani ukirite ukamboka uwe kawisa. Yes. Ugathie ndirica-ini no kaigwa conversation no ireka no irathie na mbere na ni candid ukaigwa ati ata ukaigwa aigana ko ata nimekumisi sana nimekumisi sana. Yes. Ndio imekumisi sana kumikishwa andu acio no mundu athiaga njathi athi miaka iri tatu gwa gacoka ukaguthukia micina huko gacoka na kurura me wana muingi muno andu acio ukora ona makihingicitie atumia itaire itoingi muno guku ora atumia acio ndibe yara thira ukoragwo ingica atumia ingi muno ona angi makirutagwo guku. Yes. Ukaigua mutumia ni arutwo guku ni murume. Yes. Mathie naja acoka kana guku ukaigua na raikara mweri ukaigua ninge kiuga titare nda gucoka ukamuria niki. Yes. Unajua ule rafiki yangu alikuwa anaitwa Kata tushapatana na mimi sioni kama nitarudi kwa Saimu ndarenda gucoka arenda kurira thina guku alioki wanazo apeta kuongelea childhood sijui wote. Yes. Na ma first love masio watu bure kabisa. Yes. They will make sure no sio hatiri kindu kingeka dasa tocokire twatuire tukigwa ni kanda ya okitega thieja yari turete nja riu gwiciria tondu wa reconnection. Yes. Na hindo wathie miaka 3 no weterera miaka 3 life has to move on. Yes. Nitiguo. So the lady decided let me get married. Ngwiciria ndeciragia uria gicoka ri nyaga korwa agacoka atari na mutumia. Yes. Riu nake endaga ma reconnect abia mwena na kana gaka ndeno gaka ndeno. Yes. No ni arenda gwika kindu gitagwo meet up. Exactly. Handu hape ore megwiciria ore mekuruta gitagwo atia kiria gitagwo nyamu iciara guothe niko megeka carpet abe ciro mekuruta carpet ile ama square ya kiria ya maratathi mekire agitapa mekire carpet ina mutwe mwega araiga weti muhiku bali raka carpet kau
No, it was starting point for many Of people. course, it is starter pack. Yes. Starter pack. Yes. Kara kona black na white. Exactly. Kahana tutairo. Yaku muthoni ndiriku. Yaku niriku. Ni carpet ino ya ma Fluffy. Isi maga ngiri kenda na 10. Tukwaria na mamu wanyu tondu ari. Okigerekia mwaka okinya gukorwo kwina mundu ndakoria tutigerekia mwaka uyu atahikite uyu aiko ni we nayo ri Fluffy na starter pack. Starter pack ni ri iratathi no ugetheria wathimerwo supermarket karengwo na kanyoi karengwo na kahiu kare magathi hala tayo no guthie kwanura mugekeri akoragwe kunjitwo wera tiranio kuria thingo-ini cia supermarket. It's not a job. No, it's not. They don't starter pack. No. Na wewe mundu ucio mukere mari na mugeko ucio iratathi riu nugo mari nagu. Yes. Na hindi ora uroka kuga nduri muhiku. People are criminal. Criminal to kora. Acio mathi na hau uguo macoka matore maragio tuko mundu ari mbere ngitinditheirie kariga gwandikitwo aketie mundu atumirwo emoji cia kisi US atumirwo ma emoji ma kisi we wi hau we ta mugongo Ora kiuga ati karona nigaguka ati next year mweri wa gatandatu nigagoka holiday. Ara makari connect. Makari connect tuna riu ugicoke riu mundu akwire ati akane arathia ngaku. Ni arenda guthie US. Nda guthie ma UK. I'm telling you. Ire no horerete no ciugo ire matunua twao ri. Okay, you don't fit. No, you don't fit there. No le tondu mwina hau ndwamba kumeherera. Yes. No ni uraigua wega biu. Andu ani mareka atia? Ni magutanga. Ni maraguthahia. Yes. Na riu aico wakimenya at that particular time, if Christ was coming back, yes, you are going to go to hell. Okay, you can better come better. You are going to go to hell. I'm telling you, ito ndo gukorwo ati within our environment iyo riu kwi maundu maingi muno magituthukagia na rigana ti kwenda tondu hindi Kristo aigire atiri bata wa kwiririria muthoni thie buru thuroto Kristo augite naguo mundu wa gukuthi naguo gathie atia na Kristo aigite we ndo aigire uguo aigire rukanatindi ukiririria tondu ucio wiriririe na uria wikite ri ni undu umwe riu the same riu it becomes difficult. Wage makwenda riri awakening rehe kwenda tondu riu kwiririria niguo Kristo aigite na ngoro riu haria gikoragwo ri Kristo aigire atiriri na maithori ti uguo ngenda kuonia ati guthera hari ona hinya guthera kuo kwenyewe ri we urugame turenda kurugama urute wira wi mutheru uga wi mutheru taru ngire wiriririe TV iria kathomeie awanya muthie nayo tondu yarithia no rimwe aigire no muri the same atire bata uthiro gikate ati uria wiririirie ri no uria wikite atia what gone full throttle into the actions na no akimenya wi mundu riu niko kwenda kuonia riu guthera kuo he mundu wa thi ri is kind of difficult my friend, is kind of difficult, especially twina maitho ma tukoragwo twinamo na kindu gitagwo tamaa. Yes, kwa sababu kwanza ni tamaa na mauigui ndimo macio eni riu tamaa niwe tutongoragia wagikira riu gakiona guthera kuo kwina hinya yes kwina hinya tondu na iroto ikiurotaga no kurota kiroto giguthahia no komire wega no wera na kiroto ni wendu tu obanga kiri kurota nduri na control iguru ria roro ria urarotega aya kamora wikite aya ni arota ogokero muthau edi okay muthau
Lekera ligi kwenda sio kupenda hapana tondu nginya na maitho ni agia ni kuona na nginya na gukinyaga gukorwo ho riu hau wau ndakwira you are there and then you are on unholy grounds and or in unholy companionship iri okiri nayo okorwo no ureka ta no ratha it is fair to be a righteous man na okorwo ate wa okorwo ate you are just a holy man is not a simple thing. No, is not a simple thing. Ona igo okirwo tukiari horo wa holy I try to think we muhuro wari wa uri a holy no ngai ni mundu atinde ekwira ate gukwira uria withahitie ndona mapora tuhuragira thimu ri Tika thiko igiri tutariti. Ndari na thiko igiri tutariti. Ona kana ngora ndeta oni we. Ndi no kuona. Ogari kwa mwana ka ucia ndi. Ndathi gicegi ndamuhurira kanja ni anyitanite muno. Bas. Yes. Ndi kwa avoid ara avoid your companion ni tondu anytime no muthai. Aza ti ugo wela. Ke kurira riki. Nake ina responsibility. Tene yake okire gukuone ni akorara na ire kire ukorona muthe ndire-inuka. Kawe ohikanĩtie miaka igana na nĩ ũroneka. Ũgwĩtigĩra ndahingire intercessor. Ũgwĩtigĩra. Ndikamũgũithie. Ndũkamwĩthahie. Tondũ presence yaku-rĩ nginya ona meciria maku nĩ angiraga rĩngĩ akona ti matheru. Tũrabatara kumũkania. Tũrona gũthiĩ kwĩna problem. Agira ora kana intercessor wake hau akora hurire sai mwaga ahaza mundu tira ndota kuona na thahi ucio ni kwaria maundu matari wega ke ikaga mukare mukurwo-ini ngeka ne ukana Nairobi no ri mundu ucio ukagwika atia na mukire wagira Nairobi no wakionira mukurwo-ini ukagwika atia gwaguthera ri ati gutuika ati wi mutheru urute wira ucio ati nie ndi mundu mutheru kana urutagira mundu ungi ha mundu ndingirutira ona gikorwo hana atia gutiri mundu ingirutira wira ucio wa guthera tondu riu ni wihagia ni twihagia nginya na njira ya gutarania ona na gutarania kwi meciria-ini koguo ni watarania uria gutari na riu nguonete na tuikarite nawe hau na ringi wi thimu-ini ri ingimenya na gikaga wi mutheru ndĩramenya nĩ kĩ ndĩrathoma. I don't know whatever you are reading or whatever you are seeing. I don't know. Ona company yaku nĩa nĩ arĩa wĩnao company yaku arĩa matuhũkaga ciugo makarekania ciugo nĩ arĩa maikaraga magĩcukanaga arĩa matũrametanaga kamũndũ gaka nĩ hori nĩ ũrathikĩrĩria koguo ũrehia na matũ matũ nĩ hia no ivo bata gũkorwo kũhia no ivo gũthera ti mũcetho mũthuri aza ona igo mundu gwitwo Philip Kimaria akiuga ati ndeithia handane nawe ri it's not a simple thing. No. Sinners every day. Sinners every day. It's only that Christ died for us. Nigetha riu magia mangĩ mawĩhia on magwĩciria tha cia Ngai o itukinyĩtie ati kĩndũ kĩngĩ ni huruma yake Mwenyezi Mungu sio lingine. Koguo guthera ri ati uri mutheru ndungirutira mundu uira tondu ndakwira ona tariu ugithii gukoma wana urikie kuhoya ningi ucoke utaranie kaundu gatari na kuria kai na nwahoya iguru riuga mwandikire hau x hau what for nagia na kanitha-ini